Cira cia ũteti na ũtongoria na studio tũrĩ na mheshimiwa Kanini Kega nĩ wa kĩama kĩa Jubilee kuma kũrĩa Kieni, nĩwe chairman wa budget thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Na Kanini Kega nĩ arĩga kũheo mindira ĩtagwo CBS. Itimũ rĩrarĩrĩmbũka. Chifu, chifu wĩna chief wĩna itimũ rĩrarĩ chief of the burning spear. Na nĩngwĩraga, kuma rĩu gĩkĩro kĩu gĩa chief of the order of the burning spear, ũngiuma hau mũndũ athiaga elder of the golden heart. Elder, ti mũthuri wĩna ngoro ya thahabu. Ta ũrĩ kuma hau rĩ, nĩguo, ũthiaga C ĩrĩa ya mũnene peke yake. Koguo no ikinya CGH. Ta twĩra atĩrĩ, mheshimiwa Kanini Kega, we nĩwe wĩna bajeti. Nĩkĩ andũ marakaya makoiga bajeti ĩno nĩ kũmahũra, bajeti ĩno ĩtariĩ thirikari ĩno ya Uhuru wa Kenyatta no gũtũ no gũtũ no anyita? Kamau, thirikari ndĩrĩ biacara ĩngĩ ĩkaga. Ndĩhuana ta ũrĩa we ũrĩ mũcara, ndĩhuana ũrĩa wĩkaga biacara. Thirikari ndĩrĩ biacara ĩngĩ. Mũcara na tũ tax. Na maũndũ maya mothe thirikari yũnganagia magoti marĩa mararĩhwo nĩ andũ nĩgetha barabara yaku ĩthondekwo, ũheo ũgima wa mwĩrĩ, ũheo ũgitĩri na maũndũ macio mangĩ mothe. Na ambunge nĩ tumenagwo mũno, no rita rĩrĩ nĩ tũrakararirie mawatho mararehetwo nĩ minister nigetha agerie gukorwo akiungania mbeca nyingĩ. Na mawatho macio mararĩ ta kũrehe igoti, kuongerera maũndũ mothe makoragwo ndeto-inĩ cia ngano na mĩgate na maũndũ macio mothe. Na ũhoro ũcio nĩ tũraregire na tũraiguithania na nginya ona either muohe andũ magoti maingĩ kana mũrehe andũ aingĩ makũrĩha igoti, kana wa gatatũ, mũkombe. Mũkombe. Na nĩguo Na mũkombete. Gũkomba, Kamau, na no gũkomba ti kũru, Kamau. Onawe nĩ ũrĩ thirĩ, ona niĩ ndĩ haha nĩ ndĩ thirĩ. Thĩna nĩ kana kĩũria nĩ wakomba gũthiĩ vaca. Ũngĩkomba gũthiĩ vaca nĩ gũkorwo na thĩna, ũngĩkomba gũthiĩ Mombatha nĩ gũkorwo wĩna thĩna, no ũngĩkomba wonjorithie, ũngĩkomba wake nyũmba, mbeca icio nĩ igagũteithia. Koguo rĩrĩa thirikari ĩrakomba, na nĩ tũramera ona mbeca ici tũgĩkomba, tũrakomba mbeca cia ũthii wa na mbere, no ti mbeca cia kũrĩha kĩ mĩcara. Nĩ tũretĩkĩrire na tũranyitanĩra na ndũkerwo, Kamau, tondũ kũrĩ andũ marathiũrũrũkia ndeto cia mũcene na maheni. Gũtirĩ igoti tũrongereire a Kenya. Harĩa tũrongereire hanini no harĩa hakũigĩrĩra, Kamau, hakũigĩrĩra nĩ tũrongereire na tũtirongerera mũno. Ĩreragwo tũthiĩ 20%. Nĩ tũraregire, tũrauga tũthiĩ 7.5%. Na no wega, tondũ rĩrĩa we waigĩrĩra rĩ, mbeca ici waheo rĩ, nĩ mbeca waingĩria gwaku. Na rĩrĩa waingĩria mbeca rĩ, nĩ ũbataire kũnengera thirikari gacunjĩ o kanini kayo ka 7.5 harĩ mbeca. Angĩkorwo nĩ ciringi 100 rĩ, Kamau, ũkanengera ciringi 7 na thumuni icio ndigwĩciria nĩ mbeca nyingĩ. Haya, reke njũke gwaku. Ndĩrerwo, Kamau ũrĩa mheshimiwa, ũhoro wa thoko ya Caka, nĩkĩ thoko ĩno ĩtarĩ ĩrahingũrwo? Number 2, twĩtagwo atĩa, nĩ tũ stalls kana? Tũ stalls, yes. Ũrĩa andũ megwĩka atĩ cikũgayanwo na njĩra ĩhana atĩa? Andũ thoko ya Caka, kĩũria kĩu nĩ gĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno. Kamau, nĩ tũrakire thoko ya Chaka na ĩrarĩka, thoko ya kĩrĩu. Na to thoko peke yake, nĩ tũreka nginya kĩndũ gĩtagwo value addition na thoko. Kũringana na watho, thoko ikoragwo thĩinĩ wa county government. Koguo andũ arĩa magũkorwo makĩgayana kana makĩgaya thoko nĩ andũ a county government. Na mũthenya wa Friday nĩ kwarĩ timu yathire kũrĩa Chaka na magĩkorwo makĩkorwo makĩrora andũ, tondũ harĩ list yarehetwo, Kamau, list ya andũ 800, atĩ andũ arĩa me thoko Chaka. Tukĩmwĩra ona andũ 800 ũngĩka mathabu maku rĩ, matingĩkorwo maiganĩire. Chaka nĩ maingĩha mũno. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ atarĩrwo harĩa arĩ. Okorwo nĩ stand yaku rĩ, ũgatarĩrwo hau. Kamau, ĩno nĩ ũĩkaine, Wanjirũ Nyawĩra, mũndũ nĩ ũĩkaine. Ũguo nĩguo marekwo. Na marĩtwa macoke mekĩrwo ngathĩti-inĩ, nĩgetha hangĩoneka rĩtwa rĩa Kanini Kega rĩ, na ti mũndũ wa thoko ya Chaka rĩ, nĩ hagakorwo hena kĩũria. Koguo marĩtwa macio mothe, ngathĩti ya Tuesday nĩ ĩngĩ ĩroka, nĩ marĩtwa macio mothe nĩ magakorwo mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ, arĩa maraheo thoko ya kwendia irio iria cihũthagĩrwo, indo cia irio, arĩa marendia nguo iria njerũ na nguo cia mũtumba, arĩa maratwarithia boda boda kũu, arĩa magakorwo na stage, arĩa mena kioski, othe. Na Kamau, ndĩrenda gũkwĩra Wiki 2 kana 3 itathirĩte, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agakorwo arĩ thoko ya Chaka kũmĩhingũra, na ndĩgakorwo ĩrĩ thoko tu ya kawaida. Nĩ ndĩrekĩrire budget-inĩ ya njoherera mwĩtagwo supplementary budget, nĩ tũrekĩrire mirioni 150 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ marĩa mothe matigarĩte, tondũ tũrenda okorwo wendagia nguo, tũtirenda ũcigage thĩ. Ũkorwo na handũ Tũrenda hega. Tũgũthondekere. Na haku. Ĩ, nĩ handũ haku na nĩ gũkũmakwo guothe. Gũtirĩ mũndũ arĩkoragwo na store yake, na ti store ya kũiga indo thĩ. Tũrenda kũmahe nginya nĩ ga stand karĩa mũndũ acuragia nguo wega, iria ũngĩthiĩ kũgũra thuti harĩa ũthiaga kũgũra na nĩ njũĩ rĩ, Ũgaciona wega. Ũgaciona wega, ũgathiĩ ũkĩeheragia ĩno, ũkĩeheragia ĩno, Amen, amen. nĩgetha tũkorwo twĩna thoko ya kĩrĩu. Ndĩgakorwo atĩ nĩ thoko iria cia atĩ andũ maigaga okorwo nĩ nguo iraigwo thĩ, okorwo nĩ iratũ iraigwo thĩ. Tũgũkorwo tũigĩte indo. Koguo in the next 2 weeks nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra thoko na gũtirĩ na thĩna. Thoko nĩ njega. Yahingũrwo rĩ, ĩgũcoka nengerwo county government? County government tũramĩnengera. Thĩinĩ wa thoko ĩyo rĩ, twĩna kũrĩa tũreka value addition, kwĩna iganda ci kũu thĩinĩ. Koguo iganda itigũkorwo irĩ cia county government. Iganda igũkorwo irĩ under kĩndũ gĩtagwo thirikari nene, andũ metagwo Kenya Industrial Estate. Kĩndũ gĩtagwo matuka matigũkorwo marĩ ma county government. Kũndũ gĩtagwo mĩkawa ndĩgũkorwo ĩrĩ ya county government. Kũndũ gũgũkorwo tũtũgũkorwo nginya na bengi, nĩ tũgũkorwo nginya na supermarket Kamau kũu thoko thĩinĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩna Supermarket ya mũingĩ kana ya mũndũ kĩũmbe? Supermarket ya mũingĩ ĩrĩũkaga. Of course no nginya ĩranwo nĩ mũndũ kĩũmbe, no andũ arĩa marĩkĩgũraga githĩ to nginya, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtatũirie kĩngĩ. Kamau, tũrenda gũthondeka thoko ya Chaka atĩ mũndũ agĩũka kũgũra kĩndũ supermarket rĩ, nĩ arĩingagĩra thoko akona thuti, akona kĩratũ, akona waru. Haya, akĩinũka. Thank you, thank you. Finally, nĩ tũgũkorwo twĩna bengi o kũu, nĩgetha ona mũndũ agĩũka kũruta mbeca ciake kũrĩa thĩinĩ rĩ, nĩ arĩonaga kĩndũ agĩka atĩa, akũgũra. Tondũ finally ũngĩaga thoko ya Chaka ĩngĩaga kũbangwo wega, andũ no maremwo nĩ kũingĩra kũrĩa thĩinĩ, na nĩkĩo tũrarĩria nginya stage kũu thĩinĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩkuagĩra na nja ya thoko, gũtirĩ ngari ĩrĩkuagĩra nja ya thoko, marĩkuagĩrwo kĩ, nĩgetha mũndũ akĩkuo rĩ, kana akĩiguo rĩ, ithe twarĩgũra kĩndũ. Haya, ona ũtigĩre atĩ slot icio nĩ ciagaywo ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ kũringana na message ya ndĩrona thoko ya Chaka ĩkĩhiũhia. Ndĩngĩhiũhia, na nĩ tũrenda, tondũ tiri ndĩragaya rĩ, nĩ tũranengeria county government. County government nĩ tũramanengeria na Ĩngĩrĩ tũramera andũ matarĩ atĩrĩrĩ, kũu nĩ kaunti nĩ ya Nyĩrĩ yothe. Na nĩkĩo tũrauga, na nĩkĩo Kamau ndĩracokera, to nginya ĩkorwo nĩ mũndũ wa Chaka peke yake. Na njokere andũ arĩa me thoko ya Chaka nginya rĩu to andũ a Chaka peke yake, maumĩte nginya moiga kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩa ta 51% maumĩte Mathĩra, na tũtingataga mũndũ tondũ kĩeni nĩ kũndũ andũ mokire gwĩka atĩa? Gũthamĩra. Na thoko ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra thoko iria ingĩ ciothe twanakorwo tũrĩ nacio. Aya, Nĩ asante. gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra thoko ya Chaka, ya Karatina na kũrĩa kũngĩ. Na ithuĩ tũrera andũ atĩ county, na nĩ tũramaririkania, ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ maya na waragania, na nĩkĩo tũrauga marĩtwa macio mothe mũthenya wa Tuesday magakorwo mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ Nĩguo, nĩguo. Haya, ya thirikari. Thengio. Ndagĩka 2 tũrĩkie, mheshimiwa, na ngwenda tũrĩkie na kĩũria kĩa mwanĩki kuma Gatanga. Ndĩmwĩraga muoka gũkũ mũrĩũragio ciũria nĩ andũ othe, to nginya akorwo nĩ mũndũ wa kuma Kĩeni. Kwanja wĩ chairman wa budget thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, koguo mheshimiwa, ndũngĩũka ngũ restrict na Kĩeni tu. No nginya ingĩ kũhingũrĩra mĩhaka. Mũndũ ũretwo mwanĩki kuma Gatanga arauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa amwe marahũra kĩama kĩa Jubilee nĩ yuthi, andũ arĩa maikangĩtie matukũ matirĩ na thĩna mũno na Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee kĩreka atĩa kũrehe yuthi kĩama-inĩ? Ũkiugaga ũhoro. Nĩ tũgũcenjia ũthiũ wa kĩama kĩa Jubilee na andũ matũhe mũtikambe ndũteagwo tarĩ mwatie. Nĩ tũkũhoya andũ aitũ, kĩama kĩrĩa gĩgĩkorwo kĩrĩ gitũ na kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ gitũ nĩ kĩama kĩa Jubilee. Na ni finally ndĩna ma ona gĩkorwo kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩa bũrũri, kũrĩa gĩgũkorwo kĩnyitĩte thing'a nĩ gũkũ gwitũ. Na nĩ tũkwenda tũthaithe andũ aitũ, tũhei kahinda karĩa andũ tũgũkorwo tũkĩeheria haha na harĩa hihi makoretwo magĩtũthũkĩria rĩtwa kana matakoretwo na mĩgendere mĩega. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka maũndũ macio. Na nyũmba hihi yanaingĩra nyoka rĩ, ndũngĩcina nyũmba Kamau kana ũthame. Mũndũ ethanaga na nyoka harĩa ĩrĩ, ũkaringa mũtwe, ũkaruta nyoka nja, ũgacina. Ũguo nĩguo tũgwĩka na kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩega. Finally njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa gwitũ Kĩeni rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo na ndĩ namba president, tũgũkorwo tũgĩthiĩ nake kahinda ka wiki 2 itathirĩte, harĩ barabara ya bata mũno, barabara ya handũ hetagwo kuma Tagwa gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mbĩrĩrĩ, ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũrĩ wanaigua, ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Warazo Jet, ĩngĩcoke yume handũ hetagwo U Road. Handũ hetagwo gĩa cuma ĩthiũrũrũke kũndũ gwĩtagwo Bagurate, handũ hangĩ hetagwo nyũmba ya raundi ĩthiĩ nginya Mũrima Kenya, kũndũ gwĩtagwo Richardson ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Maragĩma, kilomita 67. President nĩ agũkorwo akĩrugũria barabara ĩyo, na to ĩyo peke yake, twĩna barabara ya Watuka ya Edrasha, ona gũtuĩka contractor nĩ arambĩte kuma site tondũ hararĩ na gathĩna ka mbeca, na to hau to Kieni peke yake, nĩ hararĩ na gathĩna ka mbeca na contractor nĩ tũramũrĩhire, koguo nĩ magũkorwo magĩcoka. Thengiũ. Na twĩna project nyingĩ mũno. Kieni Technical, na nĩ tũraririkania andũ, angĩkorwo mũndũ onire marks cia gũthiĩ university, ĩtĩkĩra tũke ũke tũgũthomerie Kieni Technical. Twĩna nginya accommodation handũ hetagwo Kariceni, nĩgetha tũkorwo twĩna andũ mena talents cia moko. Nyũmba cia mahiga nĩ irakwo. Kamau, ũrona mũndũ agĩaka nyũmba Kieni no ararehe mabundi kuma Nairobi. Twĩna mabundi, twĩna training nginya ũhoro wa charahani. Nĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire budget-inĩ ĩno, nĩ tũrekĩrire tũnyitanĩre na andũ andũ metagwo Rivertex, arĩa matumaga ngora, na nĩ cati cia mũnene itumagĩrwo kũndũ gwĩtagwo Rivertex. Rĩu itigũcoka gũtumĩrwo Rivertex, tũgũkorwo tũgĩcitumĩra Kieni, tondũ nĩ tũgũkorwo na tailoring unit ĩrĩa tũrekĩrire kũndũ gũgwĩtwo Kariceni, na maũndũ maingĩ. Kamau, no finally njĩre Mũgĩkũyũ, Na ndũgakirie ndeke ĩmwe, mheshimiwa. Ĩ, njĩre Mũgĩkũyũ. Ndwarĩte. Njĩre Mũgĩkũyũ, tũtiendetwo, na tũikare tũkĩririkanaga tũtiendetwo, na no tũkorwo tũgĩtukanio atĩ ta rĩu tũroka kwĩrwo ngari irehetwo kũndũ gwĩtagwo Kiambaa. Oscar Sudi ena ngari ithathatũ iria irehetwo Kiambaa, Murkomen arĩ na ngari inya iria irehetwo Kiambaa branded, makĩragwo atĩ umai kĩama kĩa Jubilee, gĩkĩ ti kĩega, ingĩrai kĩama kĩa UDA. No andũ arĩa maramwĩra mume kĩama kĩa Jubilee o enyewe matirĩ marauma kĩama kĩa Jubilee. Angĩkorwo Jubilee nĩ njũru rĩ, mũndũ ndakiume kĩama kĩu kĩa Jubilee agĩthiĩ ĩkĩre nguo cia kũndũ kũu kũngĩ. Nĩ tũkũingĩra kũndũ gwĩtagwo Kiambaa, nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũgũga, na ndakwĩra Kamau, tondũ no tũgacoka haha rĩ, Ngai tondũ nĩ atwendete na nĩ endete rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ, kathĩna kau kanini karĩ ho rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgacotete, na kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgacinda kũndũ gwĩtagwo Mũgũga, kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgacinda na Karĩri wa Njama kũndũ gwĩtagwo Kĩambaa. Thengiũ. Tondũ rĩrĩ kũrĩa mbere kwĩna ũtheri, hihi haha no hakorwo harĩ na kotenderũ kanini, no Mũgĩkũyũ nĩ akũrũgama na arũgame na kĩama gĩake Haya, kĩa Jubilee haya. na President Uhuru Muigai wa Thengio, Kenyatta. thengio. Etagwo Kanini Kega, chairman wa budget thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Mheshimiwa, thengio nĩ gũka na ũguo wa cira mũingĩ wa Kiambaa nĩguo ũgetuĩra itua. Ndereti ũreke tũmĩkinyie hau nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũgũ wa Kagũrani e Gĩthũngũri akene makĩria, tondũ wa Mbũgũ wa Kagũrani e Gĩthũngũri Kĩambu arauga nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũtũrehera Mheshimiwa Mĩrĩ Mbũgua. Motaro make na mawoni make nĩ ma bata mũno. Mũrorathimwo Inoro nĩ gũtũrehagĩra atongoria marahota na moĩ gũcira. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩwe megũkorwo na Mheshimiwa Mĩrĩ Mbũgua, mũtumia ngatha. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.